Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie Inoro miaraho. Kenya kuruta mawoni ngurani mbere ya president arekereirie ndumiriri yake kuri bururi. The Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County. And the governor accordingly continues to hold office. Bunge ya Senate kuhonokia governor wa Meru Kawira Mwangaza giteregeine gya kuhagurwo. Nyumba ya gorofa ithano gutonyerera mwena wa Kabete riria irathiaga na mbere gwakwo. To nyumba turaka amune mawira manatuika available to the Kenyan citizens. Na ayuthi arwiro gukenerera meke ya mawira iria heanetwo ni tabarira ya nyumba ngiri imwe cia thirikari. Mwerarari othiete na mbere gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV twina ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mohoro ma Inoro miaraho. No ririkana miaraho ya umuthi tugukorwo tukirigirira ndumiriri ya President William Ruto gĩikaro-inĩ kĩa bunge cierĩ, bunge ya bũrũri na bunge ya Senate, agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte. Toguo twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ Commissioner Waiganjo. Kũrĩa mwena wa bunge tugukorwo na Masai Wadia wa Mũrĩithi na Harun Njoroge wa Maina. Acio nĩo megũkorwo magĩtwĩra uria maundu maikarite mwena ucio, na no tugukorwo tukeraniria na Charles Gikuga wa Kariuki uria waraneirie na aikari a Kiambu ona magitutariria mamwe ma maundu maria maratanya. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia na turi o kuu kaunti-ini ya Kiambu. Twambe tukumenyithie mangi maria turi namo. Nyumba ya gorofa ithano itura-ini ria Migumo-ini Kabete ni inamite na gorofa igiri igakomanira. Kuringana na muingi wa itura riu, nyumba ino irathiaga na mbere gwakwo na ati irari hakuhi kurekirira. Gutire mundu ogurarire mutino-ini ucio. Charles Gikuga wa Kariuki ari itura-ini ria Kabete na ni aratariria maria marathie na mbere kuo. Ni itura-ini ria Mugumo-ini Kabete kaunti-ini ya Kiambu kuria nyumba ino thutha wakwa irerikana irari ya gorofa ithano nirikirie kumomoka ta thaa 10:30 cia rucini, na gutuka torero gutire mundu ogurarite. Ni ati aria magirirwo ni gukorwo magioka guthuthuria ni makinyite niguo moke mambiririe kwenjera kiria gingituma hihi nyumba ino ya gorofa ici ithano ikorwo ikimomoka. Tureretherwo tukerwo nyumba ino gorofa igiri ni irikitie kumomoka na ikanyitana, na koguo igekindira na thi. Na kuringana hihi tukiaria na ikari a guku no nyanjie na rito ria kunjire nyumba ĩno imomokire thaa cigana. Tagwo Bernard Chege na ndimikire guku Kabete. Umuthi rucini niguo tukiririo ni nyumba ĩno ikigwa na irari ya gorofa ithano, no ndirakina mundu thiinie. Gorofa igiri nicio cihobokire. He githingithia giukire na githingithia giathira. Thutha wa ndagika ithano ri niguo tuiguire mururumo. Kugurumoka ri ndona nyumba yakwa iyurite rukungu. Riria tumire kurora ri niguo tuonire nyumba ni kwererekerereka yacoka ya momoka. Nyumba ino hihi ni ya gorofa cigana irakoretwo gya kuhinda rigana atia? Ngati ni mwaka yambiriire mwaka last year niguo yambiriire gwaku. Irari na gorofa ithano na thi kurari parking. Hihi ri hena mundu ogurarire nyumba ino ikimomoka? Asa atire mundu ogurarire ikimomoka tondu mabuthi marokaga rucini makainuka hwaini ni finishing irekagwo, koguo hatima mundu kakakuhi. Ningi ithaa riu riuma ri utuku gutingiuma bundi ungiuma kuo by then. Thank you ma'am ni gwitikira kwaraniria na ithu, na oguo niguo maundu makihana guku Kabete. Ni ati nyumba ino ni irikite kumomoka, na kwa hinda riri aria mari honge iria iri na uigiririki wa guka guthuthuria niki gitumite nyumba ino imomoke ni marikitie gukinya, na koguo uthuthuria ni wanjiriirie orio handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Thegio gekungana turio guku Kiambu tuthie mwena wa Ruiru kuria andu ethi mwena ucio wa Ruiru ni magunekete na mieke ya mawira wakine wa nyumba cia thogora wa thi iria irakwo ni thirikari. Gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru thirikari ya kibururi iraka nyumba 150 iria ciarugoririo ni President William Ruto mweri-ini wa gatatu mwaka uyu. Jabi Wajau ni aratariria. Fiona Awino uria ni fundi wa thitima augite ati utoro ni warituhite muno thutha wa COVID-19 no riria president arugoririe mwako wa nyumba cia thogora wa thi ni mateithikire na mawira. Create job opportunities for youths. I have like a lot of friends over here. Hapa tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na welding, tuko na all sorts of stuff zenye zina involve construction. Kuringana na murugamiriri wa waki wa nyumba cia thogora wa thi Joseph Kagisha, thenge wa mawira maria waki uyu uthondekete ona ahuri biashara ni mateithikite na njira nene ni waki uyu. Nigukoragwo na andu mara supply mahiga maya aria mekware kuri aria mararugira andu aya irio iria mararia hindi yo muma haha ni muona thaini cia rangi ni muona andu makiuma haha nja magithie kuria koguo hena matereba ma marori maya maria maratwarithia marori maya hena maundu maingi muno marahanika na macio mothe nimo maundu maria turakorwo tukiuga ati to nyumba turaka amu ni mawira maratuika available to the Kenyan citizens. Kagisha augite waki uyu utanyitwo guthie na mbere kwa ihinda ria mieri 24. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jabi Wajau. Amete kuma itora ria Njorua Laikipia ya Ithuro ni mendekithitie njira iria marauga ni njagiriru cia gutigirira ati bururi-ini wa kinyaniria itanya riaguo ria kuhanda miti bilioni 15 gugikinyiria mwaka wa 2032 magithie na mbere na kurumbuya tuta ciao cia migurwa. Arimi aya maugite to kuhanda miti tu utungata wayo ni wa bata gutigirira ni yakura wega niguo kugiririria gwicokera gwa ciiko cia honge cia thirikari iria ciana miti no ikoma thutha ucio ni undu wa kwaga kumenyererwo. Tondu ta mutugo ni tutura tuhandaga o mwaka uria ucoka ugatuika wira wa tuhu tondu thirikari ni atuteaniirie ithu twi mbeu njithi na ni ithu tungihota kubuatira miti wona handwo nigetha gatuika ya gututeithia gukira twahanda igacoka ikoma igacoka ikagututeithia turutite wira munene. Twina nathari twina andu megukumena miti mingi muno ingihota gututeithia githaka kiu kia Rariaki na ni tuhandite nathari twina miti makiria ma 100,000 na miti no ni mikuru riu na riu kuraura uguo ri ni ihinda riria riega ya kumhanda migunda-ini kana guthondeka forest. Ni undeithagia muno tondu ndikorago ngiurura ndikorago ndi ya indo menya waikara indo uguo niguo hakiri ciuraga muno nyingi. Huo ni ndeithagia muno nyingi ni heaga andu amwe na wira igura wira waingiha muno ni ndimaheaga kawira huo na ni turateithania turi othe thirikari kana andu kiumbe kana any organization moke matugurire miti ino nigetha ritana ria thirikari ria gukinyia miti yo bilioni kana milioni ciganona moke matugurire nigetha distribute kuri andu mahote kuhanda nginya aria me matauni-ini. Mwiroreri iririkana ni gutariria ati muthenya wa umuthi ni muthenya munene hindi ria bururi wetereire ndumiriri ya President William Ruto na muingi wa bururi wetereire na mito ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi iria egukorwo akirekereria cikaro-ini cia bunge miaraho ya umuthi. Mwandiki wito wa mohoro Harun Njoroge wa Maina ku cikaro-ini cia bunge kuria aratutariria ati atongoria ni mambiriirie gwikinyia na ririkana mari na Mase Wadia wa Mureithi matutaririe ni mariko marathie na mbere mwena ucio. Harun. Thegio Gathoni Wanjihia toguo atariria twi guku bunge-ini ya kibururi kuria President William Ruto atanyitwo kuma ithaa-ini ria thaa 8:30 uguo gukorwo akiariria bururi kuhetukira bunge na guku twina Mase Wadia wa Mureithi. Ririkana igukorwo ndumiriri ya mbere ya President kwariria giikaro kia bunge tigeria aririe giikaro kia bunge akihingura giikaro kiu mwaka muthiru no umuthi ni ndumiriri iria kiwatho athitwo ni watho
gukoragwo akiariria bururi rita na ririmwe kiwatho kuhetukira bunge agagitariria bururi makinya maria bururi ukinyukitie mwaka mugima na maria hihi ugutanya gukinyukia thabari-ini yo ingi. Masi wadia wa Muriithi, hihi twire maundu maria turatanya nigetha ucoke utunyite ugeni kwi muheshimiwa Gigi Kagombe wa kuria Gatundu ya muhuro. Gatho Harun Njoroge wa Maina na gatho ni wanjihia muthenya wa muthi otugo tugikoretwo tugitaririo ni Harun Njoroge wa Maina ni ati ni twirigireire tukorwo tukiamukira ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi na mamwe ma maundu maria turakirigirira makorwo makiariririo ni undumwe na kwambatira kwa thogora wa muturire o undumwe na maundu maria makoretwo makithii na mbere akorwo agitutariria uria thirikari yake ikoretwo igitacukia kana makinya maria ikinyukitie maundu-ini megie ugitiri maundu-ini megie ona ucenjia wa riera o ndumwe na maundu megie uria thirikari yake akoretwo akimibanga na magongona maria makoretwo makithii na mbere o ndumwe no nyitaniri wake na mabururi maja na tutegwikara muno no tukiende kukinyita baru gukinyita ugeni mubunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe na niguo agitutaririe mamwe ma maundu maria ugikirigireire mutongoria wa bururi President akorwo akiariririo muthi. Ni gatho muno wadia guku ni bunge ya kibururi na muthenya wa muthi tukite gutanya kuhigio kwa watho ati President kana munene wa bururi no nginya goka bunge at least kana nari ihinda rimwe mwaka ugaguthangatha maundu maria ekite na maundu maria uria thirikari iregariura. Juge ni ndiratanya ati President ni uka gutangathira bururi maundu maria tukinyite muno uhoro wigie kirimo twari uhoro wa bebe ni ukuririkana mwaka muthini turari na gathina ka bebe na turari no uhoro wa riua inene na tutai na fertilizer ari na goro muno fertilizer ro ma ciringi 3,000 nginya 7,000 riu ni 2,500 so far tuhotete kuciarithia bebe milioni 40 tani milioni 40 as opposed to last year turaciarithitie tani milioni 19 koguo riu ni kinya inene muno tuhuthiete tukahura maita mere na tukauna bebe ira tuciarithitie ni ukuririkana kahinda gatarari hathiu muno turari na andu mathiuruka guku twikira tutirahota gwikara ha ni undu andu marekira ngofia mutwe ni undu wa mathina maria mari kuna ni makurari na ngaragu na rungaragu ni thirite tugicokia gatho tondu ona mbura nayo ni gitwitikirite twina kimera kiega tucoke twariririe maundu megie mbeca na undu uria natuhinyiriria muno ni uhoro wigie maguta na ni njui President ni akwerethera ati thirikari ndiongereire igoti ringirie rurigie nigimainie na maguta otiga ati mbeca ya ciringi ya Kenya ni iraga hinya ikiringithanio na dola na tondu indo icio tuguraga na dola na kwina demand nene muno ya dola mbeca cigathi ciongererekete cia dola na ni njui ni gwerethera maundu maria twikite nigetha kunyihanyihia nigetha tugakorwo twi haria turi tugakorwo twithi wa Tanzania na bururi wa Uganda uhoro wigie thogora wa maguta. Kaundu karia kangi karagia andu muno ni kaundu kegie githomo na ni githomo tutingihota kwaria uhoro wa ruriri tutekwaria uhoro wa githomo tondu githomo nikio nicio iria tuheaga njau citu nigetha rucio rungi tugakorwo ruru riturura na njau na githomo ni njui kwina mathina meho ma disbursement tondu mbeca itikoretwo igithie thukuru-ini iria cia capitation na njira iria yagiriire no ni njui President ungiona mbeca iria ekirire hindi ya budget agikira milioni 600 githomo-ini ona mbeca icio iria cirioneka no cigukorwo igithira igitumwo kuria mathukuru-ini o toria ciagiriire no ni njui ni wega ku accept na ni wega gwitikira na ni njui na President ni agwitikira ati ni matha ici maundu ni maritu no tweterere hanini na maundu ni megwika atia na ni kwenda kuririkania andu ati uririkane mwaka wa 2007 twarorire mundu gwitwo Moi wa Kibaki na niwe tutura twinaga nginya tha ici tukimurona tukiuga ni aratugire muno miaka 5 na ni matutia muthurire no ngiririkana uria gwathire 2007 na 2008 ni tondu tutiathurire President Kibaki tondu tugaga ati ndareka maundu mega no tha ici twikaikara tondu maundu maria ekite matingionekire maciaro mauna miaka igana miaka 5 no tha ici twacoka gwikara thutha wa miaka 10 tugana nima igana gweka atia ariria eka atia ndiu tutigweterera igano riria yakua tondu nie maundu maria ndirona thirikari ino ya William Samoei Ruto ikite data economist ni maundu maria ndirona rucio rwitu ni rurathi rukiroragwo kaundu kare twingiuga na ni nguhoya President ni akwari uhoro cio muthi ni ati maundu maria mothe tureka no matuike buri kugituika ni gukugia andu mekurehe ungumania thina wa thirikari ino na kau noko kaundu kare ni ingimuhoya na ni ndamwirita na muthenya turari kuria state house ndamwira tafadhali andu aria me thirikari ni yaku mahakikisho gutire turagia na so far tutire turagia na kaundu ga gutwinainia tondu no gutikire mbeca cia ukiyo anyway
no riria kurigia mbeca etho ndogethi gukihura mundu ngeta mundu utari kanya mundu no riria kurigia mbeca undu uria turenda atu promise toruka ithu ndukuruta wira ithu twi bunge nejikara public accounts committee na koguo ni turathurima muno uria mbeca cia bururi irahuthirwo ni ati tutikanoke guthie public accounts committee tukore he mbeca ciaiyitwo handu ni andu aria mandikitwo ni thirikari ino kau noko kaundu karia tu agitwe na kurikana no ndirona makinya maria tuthianitie na miario ria ndiraigua kiaria no ria aratwarithania na andu aria andikite ma minister make ma PSs na andu aria me thirikari-ini yake ndina wira na ndina uma ati ne ukura marorete kuhakikisha gutire mbeca ona imwe ya bururi irora maundu macio mangi mothe it is just a matter of time no ngithi hari orore ibuku riria ritagwo ria macakaya ithatu muhari wa 55 ni ugaga ati Ngai ekaga maundu mega kuri andu aria metagirira ningi hoya andu a rurire rwitu na andu a bururi wa Kenya magia na wetereri hanini tondu gutiri kindu kiega kiuma handu hega na bururi ni ithu tugwaka na mbeca citu na moko maitu tondu gutiri mundu kuma na kuja oke atwakire bururi ni ithu kindu kiria tungihoya ni thirikari nayo ndigatune moko riria twirutaniria twaruta mbeca tuigirira kiondo-ini gia bururi nacio mbeca icio ituike cia kuhuthika uria ciagirire uguo no ngiuga na ni ndarora ndikwiciria ndiregwa ndina ihoru na ndiregwa ndina wasiwasi ono omwe wigie mihuthirire ya mbeca na ndakwirwo ringi ni njikara kamiti-ini iria thurimaga mbeca cia bururi uria irahuthirwo koguo ni tukorwo tukiona na ni turi rutha ona taru he hindi turetitie kindu gitagwo special audit ya maundu maria tanu turetitie special audit ya Helios ni undu wa thuguri iria ya nyamu iria itagwo Telcom ni irekwo ni turera kurora ni turekete special audit ya thukuru iria ciakitwo hindi iyo ingi cia JSS iria ciakitwo secondary schools ni turera kurora koguo ithue twiritho muno na ni turarora na tukuona handu hena wasiwasi tukera president tene tukamwira haha urore na urore andu akwa aria me handu hariku haha but so far I think tuthiete na makinya maria magirire no kahinda kanini na ngwiciria na Ngai ni arona thirikari ino ni thirikari njega na nikio tuhete mbura iria araturite atuimite atuigeire nigetha tuhe mwaka uyu koguo tugacokia ngatho muno asante sana mheshimiwa utanaumira ri tondu njui na mihango mingi muthenya wa umuthi ri ni hari na ono kigira ono muri atongoria makiria kuma gitaro-ini gitu kia Mount Kenya mukigeria kumiriria muingi wa Mount Kenya no turaigua ndumiriri kuma gwi thirikari na tukona cieko imwe cia thirikari ta irahatiriria andu ona makiria ya haria mahatikitwo tugithikiriria tukaigua kuma riboti cia KRA riboti cia CBK irauga akorwo ni ta andu aria mahuraga biacara ya kuruta indo kuma nja ya bururi kurehe guku bururi-ini ukaigua biacara yo ni igwite mieri na mihituku ukaigua igwite na gicunji gia 14 hari igana muthenya wa ira turonire ningi mendekithia mangi mara kana gazette notice ya ministry ya ugitiri ikiaririria uhoro wigie indo ta kuoya kibandi ukaigua ningi nakio ni kia guthwo thogora ungi wi iguru gukira uria urari andu aitu no mekuhota kumiriria ona mheshimiwa mukigeragia kumera mumiririe na kuongerera na kiuria kiu kia Harun mheshimiwa no twende kumenya atiriri mu Kenya kuringana na inyu mwaka ucio thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo thiini wa wathani ni murona mu Kenya ta aiganeire nyambe njokie kiuria kia Harun kia mbere tugatithika bururi uyu riria thuguri ya kuma na nja igatuika noti koguo ni riria ndiraigua ati mbeca iria cira indo iria cirauma na nja igioka bururi uyu ni kugwiragwa ni ruhi ndirahura tondu gutiri gitumi wikire thuti yumite bururi wa Turkey na guku kwi mafundi maihurite guku gutiri gitumi ukorire ukomere orire umite China na guku kwina mafundi magiro gukorwo magiaka gutiri gitumi tuthie tugire indo ginya toothpick ginya kibirito tukagira bururi wa nja riria thuguri iyo igathira na andu aria maruta thuguri iyo mamenye riria turari horo wa dollar kwambata thirikari ndakwira irahuthirite Kenya turatumite billion 22 ugo ntakuga almost 22 trillion ciraumite bururi no menye economy ya bururi uyu ri thirikari ikoekira mata trillion itakinyete 4 koguo mbeca ici ciothe itumitwo ni andu kiumbe niwe ugithi kugura nguo ino niwe ugithi kugura kiratu niwe ugithi kugura muci ugithi kugura ngari ugithi kugura indo iria ingi indo icio ciothe nicio na nicio ciratuma thogora wa dollar wa mbata nikio ciringi ya Kenya reka atia ningire ke ngwire Harun ni bururi ugaga ati uriaga githeri na mbembe na mutu nugacoka gwatuika kindu kiria mwitaga staple food kirauma bururi ungi nita wiwite oganda ati baria marigo magera okundu kungi acio ndi andu ucio ni bururi so therefore tugatiriri thogore wa bururi wa nja kiru kia mbere kira huthira mbeca nyingi muno ni maguta tutikire maitu kiru gia keri ni indo cia kuria bebe mutu bebe mucere agandegu cereals sincerely speaking bururi uyu na riu no igwa thaici ati twina bebe tani
milioni 40 turaciarithirie o uguo kiona atari the road magikira thaburia guku ni kuonania bururi uyu twina capacity yago na kuria galana kularu tutinahota gwika tutinahota gukorwo tukihanda mbembe ni kuonania bururi uyu no tuhota guciarithia ona milioni 100 in the next 2 years na tukorwo tukiendia undu wa keri sunflower maguta maria turagura maguta megie 20% iria tugu save na sunflower seeds iria turaheanire 500,000 metric tons sigo save thogori yo yana kuja by 20% which is $150 million ni kugatiriri ati ithuothe tungihanda sunflower maguta maria tuguraga ma kindu $500 million icio mbeca cigucoka bururi uriku na cikoci kihe andu aitu wira na ningi riria waigua thogori wa nakuja ukigwa umenyana kitu no gutegetheka marera kate tondu gutiri mundu utigite kuhuthira mbia mundu rathi ya kugura mugate no athi kugura mugate no ngano yega ko yumite bururi handu ha gukigirwo na ki na nja nikio biacara na biacara yo ri by the tukihitukia finance act tugite ona gutihoro athi tugite tutigucoka kurehe thamaki tukiga tutigucoka kurehe iti tukiga tutigucoka kurehe marire tukiga tutigucoka kurehe thimiti tondu we guku tutikorogocoka kurehe cuma tondu cie guku ndicio ciothe cithoreko cia kuru kuriku koguo waigua uguo wauga ni hau gahura ruhinga menya thirikari ya William Ruto ni rekate ni raruta wira kaundu kau kagi ukuritie kegi kiuria gya kero kuritie kegi KRA uria irare muginya kungania magoti tondu andu ni maremi biacara ni kugitwe horwa wa KRA na miunganiria ya mbeca na wali horwa wa mbeca iria ciongereirwo cia ifad na cia maundu maria mangi na maundu maria mothe motungata ma thirikari kuria undu ri kiuga uhoro wigi kuongererwo kwa motungata ma thirikari ni ati maybe gutire hede ihinda rigoka there will never be the right time to do the right thing na ni juga bururi uyu gutire hedi ona gwaku we mwene gutire hedi ugaka nyumba hedi ro ranywa njohi muno no nginye weime gutire hedi ugaka niguo wina ikeno muno cia guthiruka guko faro githia holiday ugika maundu maria mangi ugiakaga nyumba no githomithagia ciana gutire mundu toyo uguo ati ona riria turathomithia ciana tuimaga ukona ikeno irio rana cio cia wanake guoko ciari ukamenya riu ikeno icio kaba kuiga kando tondu mbeca ni irabatara cia gwika maundu maria mega bururi ugakwo ni ithui na bururi undu ngakwo na mbeca ciumite kuru kungi gutire bururi wakagwo na mbeca cia gukomba ona gutire mucie wakagwo na mbeca cia gukomba gutire kundu onako no nginya twitikire ati bururi uyu ni witu na turute bia na ngwendo menya atiriri magoti macio turari uhoro wamo as it is na nikio ndauga bururi uyu turakinya handu haku gati gotiri ni ria batite undu unnecessarily uria turauga ni atiriri mbeca icio ni kuhuthika uria ciagirire na hau niho ithuĩ twi bunge twagirirwo gwikara na uria ingiuria ambunge enzangu ni ati tuikare tukurite maitho ona go thirikari no ni itu no nginya tumikurire maitho nigetha mundu wothe ugikorwo eha gatagati ukienda kurehe ungumania kana kaundu kagituma murimi wa Kenya tumune guoko akumithio na arohia ndagicunga tondu twanina ungumania bururi uyu maundu maya mangi mothe in due time in the fullness of time mwizo wa kahinda etugoka gukenera maundu maria ithuĩ twikite na gutire kundu turathi mwathani ni agutuhe mahinda maraihu na guku tuikara miaka 10 tugukorwo kundu guku na ni tukona rwimbo rwa tugakorwo tukina rwigi maundu maria matuteithetie heka undu kuritie wadie na rugu cia ni undu wa mbura ni ndiganirwo kido ni mbura uturira tukamake Kuritie tere kana ibinda riu thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathani-ini ndi kana ni murona ta mu Kenya aiganeire ni maundu maria marathi na mbere kaundu kana ndakona kuhe kana ngerekano ria ndakona kuhe ya mundu gwitwo Moi wa Kibaki ni atiriri uria tuko tumbitwo ri twi andu ni tuhikikaga na ithuĩ aria twaragia horo itu nginya kirikaniro-ini ithuĩ no ithuĩ twathire tukenegania mutha tukimwira kundu kuwa arenda gututwara ni atuigire muno turenda kuiyuha na mwiroreri ni tugukorwo tugicoka kuu thiini wa cikaro cia bunge tunyitanire na Harun Njoroge wa Maina na Wadia wa Muriithi magithie na mbere na kunyitanira na atongoria matiganite mbere ya president aheanite ndumiriri yake kwa ihinda riri tugugutwara nginyagia kaunti ya Meru guku nakuo tukunyitanira na Gregory Muriithi. Gregory, hindi ria kwaranirie na aikari amwe mekugaga uhoro wa thogora wa kuriha gibandi wona kiora angi mekugaga uhoro wa thogora wa muturire ni mawoni mariku mangi mari namo? Ni thegio muno niko hapa na wale ambao ni maafisa wa sekta ya afya ambayo tuliona hapo awali rais alikuwa ameweza kuzindua ile huduma ya afya kwa wote ama universal health coverage, na hapa ninao wale maafisa ama wa muungano wa wale wauguzi, muungano wa wauguzi na wale wanyani wafanya vipimo za dawa mbalimbali ama pharmaceutical technologies. Ningependa kusikia kwa kifupi tu maoni yenu. Labda tuanze na huyu mwenye muungano wa wale wauguzi wa public health, si wauguzi,
wale wa public health, afya ya umma. Naam. Labda ni mambo gani ungetaka sana rais aweze kuangazia? Na wakati tulikuwa pale Kericho, rais alisema ya kwamba wakati tulikuwa na launch UHC. Unajua mimi ni Brown, mimi ndio Secretary General wa Public Health Union. Jambo letu la muhimu sana katika UHC, operationalize UHC, na tunatarajia rais aweze kutilia mkazo ni employment ya healthcare workers. Ni kuajiriwa kwa wafanyikazi wa afya wengi, sana public health officers, maana tuko na public health officers wale wako pale nje hawajaajiriwa. Tunatarajia rais akaweze kuhakikisha kwamba UHC inafanya kazi na imewekewa mgao ambao inatosha na watu wetu wanaajiriwa. Na kitu ya pili ni kuhakikisha kwamba wakati tuweze operationalize haraka regulations zile ambazo zinaweza operationalize UHC. Nikisema hivyo nasema mambo ya policies, regulations, mfano ku set up multidisciplinary teams. Tulisema kwamba kila mtu kila kazi ana haki na lazima kufanya kazi mahali. So hiyo ndio kitu tunatarajia rais aweze kuangalia. Yeah. Asante sana. Kwa kifupi, mambo gani mnatarajia labda rais ataweza kuangazia kutukiangazia mambo za afya? Mimi naitwa Mutuma Arias, katibu mkuu wa muungano wa wanateknolojia wa dawa na wale watupeana dawa kwa hospitali, na tunatarajia rais akizungumza leo ataweza kuzungumzia gharama ya maisha kwa wananchi wote wa Kenya, kwa maana sisi tunapokuwa kwa hospitali tunaona hawana ile uwezo wa kununua dawa, kulipia zile huduma wanapewa huko. Tunajua ni ile gharama ya maisha imepanda. Pia tunatarajia, kwa sababu tumeona amepatia walimu mambilioni ya pesa uajiri wa walimu. Tunategemea pia katika manifesto yake alisema ataajiri wafanyakazi wa afya, particularly hao wafanyakazi wa dawa, kwa sababu tuko 1200 peke yake. Tunahitaji wengi waongezwe na waendelee kuongezwa. Shukrani sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni wale ambao ni maafisa wa sekta ya afya, watarajia kwamba rais ataweza kuangazia lile swala la afya kwa wote na kuhakikisha kwamba ile misingi muhimu inaweza kuzingatiwa katika kuhakikisha kwamba ile universal healthcare inaweza kuafikiwa kama ilivyo ndoto ya serikali ya Kenya Kwanza. Kutoka hapa kaunti ya Meru niweze kukurejesha kwa studio. Jina langu ni Gregory Morethi. Thengio muno Gregory ni undu wa gukorwo kiaraniria na maafitha acio a ruhonge rwa ugima wa mwiri. Na kuma kuu mwena wa Meru tunyitanira na Charles Gikuga wa Kariuki uria waranirie na aikari a kaunti ya Kiambu ona makiheana matanya mao megie ndumiriri ya President William Ruto. Maratarwo niguo mutongoria wa bururi akorwo akiingira thiini wa nyumba ya iciriro, niyo nyumba ya parliament, na kwariria atongoria aria athure na aria mathugitwo gukorwo mari nyumba cieri ya iciriro ria MP ria bunge ro na Senate, na korwo agitariria Kenya maundu maria mabangirwo bururi uyu mwaka ukite. Na kuringana hi na uria Kenya metereire, ningi muno metereire kuigwa uria bangite maundu megie ugitiri wa bururi orodomwe na gukiria utonga wa bururi, na uria hihi arongoreirie gwikana mathire maria macokaniriirio na makaingiha muno maguku bururi-ini. No tukanyitanira na amwe atongoria gu kaunti-ini ya Kiambu. Ukunyambia na ritwa ria kunjira witagwo atia na hihi ni maundu mariku urongoreirie kana ungienda mutongoria wa bururi arongorerie kwariria a Kenya? Marito makwa njitagwo Karisho wa Wanjiro wa kuma kuri Arari, na ni muthenya mwega ni tondu muthe niguo kuringana na watho president agwe no gukorwo akiariria bururi kugerera bunge ya gibururi. Na ningenda kwira president riu mwaka mugima kuma riri yarikirie guthurwo, na ni tukoretwo tukimuthikiriria agitwira uhoro wa economy uria koretwo ihana, na ni atwirite maundu maingi. No ngakiuga riu ihinda ni rikinyite andu ru makorwo makiona cieko, tondu gukorwo mahinda mara maingi tukorwo tukimuthikiriria koretwo agitwira nimetengai riu turauga ihinda ni rikinyite tukorwo tukiona cieko, na makiria ma mothe ni uhoro wigie uhoro wa thogora wa muturire. Andu aingi ni marituhirwo muno ni muturire na makona maundu mao no guthina mbere makirituhaga, makahoya president makiria muno uhoro wa kurora undu wigie uhoro wigie maguta. Ona okorwo uhoro wigie kahua ni araheanire mbeca ta bilioni 4, ona okorwo mara requestete makiria ma mbeca icio tukenda kumuhoya na gitio kinene muno
itutia ukoro tari thiri ati tondu kurero arimi acio mekuriha bilioni icio 4 ne magatinio kahoini marekia kwendia no kona riri athina kuria Western arathia kamaninira mathina mau mothe magacoka square one makambiriria kururumura utonga wao na iganda ciao ona ithu iganda citu guku kuma ku kaunti-ini ya Kiambu mwiroreri twambe twikirie o hanini no ni turacokeria na mangi maingi. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aremia waru na matunganaga no gwati wa kugumirwo ni blight murimo uria utharikagira mumera wothe kuma mikori nginya miri. Blight no thukagie magetha kuma wagetha ono thukagie mimera ingihandwo na mbegu hutie ni murimo uyu. Kihonia niki Infinito muruna wa hinya ambiriria kuhiriria waru kurigiriria blight ucoke huhiririe ciaruta mahwa ucigitire makiria. Ririkana huhiriria 30 ml cia Infinito hari lita 20 cia mai na wikirire matonyo ma kwigitira. Hura *205# ni undu wa motaro kuma kuri mutaramu. Gitira waru ciaku na Infinito, kihonia kia murimo wa blight. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Wena broti ena title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara kana cia gukombora tukarihanagia thutha twakaga apartments, bungalows, mansionettes na nyumba ciothe cia gukomborithia kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0717 500 100. Gotirena morata tajeso Gotire ona omae Ogehonia mberi Wikira rwimbo rũrũ rwa Gotire na morata tajeso tasikiza tuni yaku ihinya *860 *277# na uririkane Inoro TV ni mucie wa aini othe. tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro maitu na riu tugukumenyithia ciĩgie kuhonokio kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. O ringi gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni ahonoketio ni bunge ya Senate kumana na itua ria MCA bunge-ini ya Meru ria kumuikia nja. Itua-ini ria utuku wa muthenya wa Jumatano, Speaker wa Senate Amason Kingi augite kwaga kuiguanira uikia-ini wa kura hari mahitia mugwanja maria gavana uyu arathitangirwo kuonanetie ati matiguanire na itua ria kuhagurwo gwake.
Itua rĩrĩa rĩrekereirio hakuhĩ thaa 7 ũtukũ wa gũkia mũthenya wa aramithi bunge-inĩ ya Senate rĩtũmĩte gavana wa Meru Kawira Mwangaza ahotwo nĩ maithori ma gĩkeno thutha wake kũhonokio rĩngĩ kumana na kũhagũrwo. Honorable Senators, the result of the division indicate that the Senate has not upheld any of the impeachment charges. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Governments Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County. And the Governor accordingly continues to hold office. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ bunge ĩno ya Senate ĩrarĩ na cikaro cia gũthikĩrĩria thitango 7 iria Gavana Mwangaza arahandĩirwo nĩ ma-MCA bunge-inĩ ya Meru irĩ hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ na ũhũthĩri mũru wa wabici. Hi, Bishop Kawira Mwangaza. Agĩtetera Gavana Mwangaza akanĩte thitango ciothe 7 akĩnyitĩrĩra atĩ ũteti wa ũcogeri wa atongoria amwe athure na arĩa marĩ na icoka cia ũteti nĩguo ũrahũthĩka kũmwagagia nĩ gũkorwo nĩ mũtumia. That is exactly what has been happening to our members of parliament, including the senator or deputy senator of this house. They have started warming him up to be the governor and take charge because I'm just a woman before them. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa maseneta gĩkĩtie kura na kũrũgama na Gavana Mwangaza makiuga gũtirĩ wĩira mũiganu ũrutĩtwo wa kuonania mahĩtia make na kuga cira ũyũ wothe ũroneka wambĩirwo ũteti-inĩ. The MCAs of Meru have failed to demonstrate that they can be independent and they can make decisions that are not influenced from outside. And we must not join them. We have seen the evidence that has been laid here demonstrate clearly that a decision was made that Kawira Mwangaza had to go as a governor of Meru. And then steps and plans were put in place to be able to meet that particular goal. And that is something that I cannot abide as a senator sworn to protect the interests of counties. The video that was printed by the defense of the governor, Honorable Speaker, it printed an image of a patriarchal community, deep, painful images that I would never want. My own children, my own wife. Honorable Speaker, that is not the society that we would want for our daughters, Honorable Speaker. It is not a mistake for anybody to become a leader and she's a woman, Honorable Speaker. Impeaching governors is not always the best solution. Mr. Speaker, sir, Kiambu, the second richest county in this republic, lost 5 years because this Senate was in a hurry to respond to political feelings outside the Senate, and they brought problems in Kiambu for 5 years. No na kuri ogwo aria manyitete baru itua riri no marugametie itumi ciao. I want to encourage the citizens of Meru to call for a suspension of the county government, to send Governor Kawira Mwangaza back to the people, and to send the MCAs back to the people. We have been told a lot of stories about who is popular and who is not popular. But finally, Mr. Speaker, let us not forget that in 2010, this nation discharged Nancy Baraza of a role as a Deputy Chief Justice of the Supreme Court of Kenya on very spurious allegations. But that has set a precedent that has been part of a jurisprudence. If we were to go with that threshold, then Governor Kawira Mwangaza should go home. We must lift the veil. For Meru to move forward, we must stand with the MCAs and give them the confidence to ensure oversight, Mr. Speaker. I can assure you, Mr. Speaker, if today Governor Kawira Mwangaza, Mr. Speaker, is shown the door, Meru will heal and will go for the better going into the future. Mr. Speaker, I submit. Ndumiriri-ini yake ya muthia gavana uyu oete mweke kuhoya urekeri ni undu wa mahitia mangikorwo monekete akiranira guthie na mbere kurimira uiguano. I was elected as an independent governor. I know I need MCAs. I've tried my best and I shall still continue trying my best to see that I work with everyone. Nĩ risa rĩa kerĩ rĩa Gavana Kawira Mwangaza kũhonokio kũhagũrwo nĩ bunge ĩno ya Senate rĩa mbere yarĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru wa 2022 mĩeri 3 tu thutha wake kuoya wabici. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Kũgena kwa a Kenya rĩu marĩrĩhaga ciringi 1,000 nĩguo kuoya kĩbandĩ na ciringi 2,000 nĩguo kwandĩkithia kĩbandĩ kĩũrĩte kĩrĩa kĩrarĩhagio ciringi 100. Marĩhi-inĩ merũ marĩa macabithĩtio nĩ Minista wa Ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki. Marĩhi ma passport cia gũcera nja ya bũrũri mongereirwo na hakuhĩ maita merĩ rĩrĩ ũheani wa kandi cia gũciarwo wongereirwo na ciringi 100. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ihenya-inĩ rĩa thirikari rĩa kũibaibia mũigana wa magoti marĩa maronganio, Minista wa Ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki oigĩte nĩ ahetwo rũtha nĩ Minista wa Kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u gwĩtĩkĩria rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ ũheani wa ibandĩ na pasipoti kuongerera thogora wa motungata matiganĩte. Kuoya kandi ya gũciarwo kana birth certificate a Kenya marĩrĩhagio ciringi 200 kuma ciringi 50 rĩrĩ wandĩkithia wa ikuũ ũrĩrĩhagio ciringi 200 kuma ciringi 50. Akenya marĩrĩhaga ciringi 500 nĩ ũndũ wa gũcererwo kwandĩkithia gĩkuũ, motungata marĩa maraheanagwo na ciringi 150 na gũcenjia maũndũ matiganĩte kandi-inĩ ya gũciarwo ta marĩtwa kana mwaka wa gũciarwo. Akenya marĩrĩhaga ciringi 1,000 kuma ciringi 130. Ũheani wa kĩbandĩ kĩerũ kĩrĩa kĩraheanagwo gũtarĩ marĩhi, Akenya marĩrĩhaga ciringi 1,000 na kuoya kĩbandĩ kĩũrĩte kana kũrutithia, Akenya marĩrĩhaga ciringi 2,000, motungata marĩa maraheanagwo na ciringi 100. Namo marĩhi ma ũheani wa passport cia kũhotithia Kenya gũcera nja ya bũrũri mongereirwo na hakuhĩ maita merĩ, kũrĩa passport ya page 34 ĩrĩrĩhagio ciringi 7,500 kuma ciringi 4,500. Passport ya page 50 yongereirwo na ciringi 3,500 kuma ciringi 3,000. Nayo passport ya page 66 ĩrĩrĩhagio ciringi 12,500 kuma ciringi 7,500. Nĩguo kuoya passport yũrĩte, Akenya marĩrĩhaga ciringi 20,000 kuma ciringi 12,000. Rĩrĩ gũcenjia passport ĩtarũkĩte, Akenya marĩrĩhaga ciringi 20,000 kuma ciringi 10,000. Kwamũkĩra passport ya ĩmwe kwa ĩmwe, Akenya matirarĩhagio hau kabere, ĩndĩ rĩu marĩrĩhaga ciringi 30,000. Na nĩguo kwamũkĩra visa ya thabarĩ ĩmwe, Akenya marĩrĩhaga $100 cia Amerika. Rĩrĩ visa ya thabarĩ nyingĩ rĩheanagwo na $500 cia Amerika kuma $100. Ihinda-inĩ rĩrĩ $1 ya Amerika ĩrendio na ciringi 100 cia Kenya. Nake Mũkenya wateanĩirie ũraiya wake na nĩ arenda gũcokerio arĩrĩhaga ciringi 50,000 kuma ciringi 5,000. Na wa Kenya arĩa marenda kwĩgwatĩra ũraiya wa mabũrũri merĩ marĩrĩhaga ciringi 10,000, ũtungata ũrĩa hau kabere ũraheanagwo gũtarĩ marĩhi. Akenya arĩa marenda gũteanĩria ũraiya wao marĩrĩhaga ciringi 50,000, ũtungata ũrĩa hau kabere ũrarĩhagio ciringi 20,000. Na wa Kenya arĩa mahikanĩtie kana makahika nja ya bũrũri na nĩ marenda endwa ao maheo ũraiya wa Kenya marĩrĩhaga ciringi 100 kuma ciringi 30,000 iria irarĩhagio hau kabere. Nake mũndũ warĩ mũraiya wa Kenya ĩndĩ nĩ arenda kũheo marũa ma gũikara gũkũ bũrũri-inĩ arĩrĩhaga ciringi 100 kuma ciringi 50,000. Ciana iria iciarĩirwo nja ya bũrũri nĩ raia a Kenya irĩrĩhagio ciringi 1,000,000 nĩguo kũheo marũa ma gũikara gũkũ bũrũri-inĩ. Ũtungata ũyũ ũrarĩhagio ciringi 500 hau kabere. Marĩhi maya matanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra o rĩo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kuongerereka kwa ũnyui wa njohi cia ibango iria maugĩte iramathũkĩria mĩciĩ. Marauga itũra rĩu rĩna irabu makĩria ma 10, makiuga njohi ici irathimwo nginyagia na gĩkĩro gĩa ciringi 10. Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Mothiũ maihũrĩte matũkũya nĩmo mararuta mbica theru ya ũrĩa atumia na mũthuri ũmwe kuma itũra rĩa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo manogetio nĩ wendia na ũnyui wa njohi ngananie, makĩrũrũngana na kũmiugĩrĩria amu mateta mao makoretwo makĩgwĩra matũ mataramaigua. Tondũ mũthuri anyuaga arutaga wĩra gũkũ kambe, okaga akanyua njohi, ona mwanake ũcio arutaga wĩra Gatũkũyũ na ngĩũka atĩyĩra thabuni na nĩ tha emwe ainũkaga mũrĩu. Ruo rwitũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ atumia mũratwĩra tuongerere twana, tũkũruta kũ na thuri nĩ manyuire, tũkũruta kũ na nĩ manini
mahandaco tukuruta ku na magwaga magakoma mitaro na waria maciarire ciana ona matimenyaga mariaga ki ndoi mwana athomaga ki ithu atumia twaire jukumu ya muthuri ya mutumia angikoro andu aria me nomo guku ni gukorwo mwena muci mwena murebi kwanyu na problem yo etwikaga njuru uguo ni undu wa njohi ciendagio guku cia ciringi kana na ciringi gibao. Mururungano uyu urumireire ikuo cia athuri eri aria kwirikanite makuite kumana na njohi ino na marauga iramatwara nginyagia hathara ya indo micii-ini iguru ria ruo rwa athuri ao kura micii na kurikia maguru njohi-ini ino njikirire mukana. Tariu muthenya wa muthi kwina mwanake turathika iture-ini ria Gacugi na mwanake ucio akwite ni njohi rucio umuthi kwina irima riongi ugathikwo rucio mwanake ucio aninitwo ni njohi nie ndi mwenyewe nie ndi Nyambura ndwarite my brother thibitari aita matatu ni tondu wa njohi anake aitũ matire magi atumia na reme na atumia matihotaga kumateithia ni undu wa njohi ni mahotirwo ni njohi ciana citũ no gukua irakua ungiandika mwanake na ndaigua mutumia ungi auga uguo haha akwiraga he ciringi 50 nganywe njohi nganywe cai agicoka agacoke murigo na wira ndangiruta makiria muno irarugo na chemicals cio iraringio na thiku igiri gakorwo ehite ciana cia itura riri cireia makorofia cikaia thufuria cigatua nyumba cia andu nigetha cione mbia cia uka kugura njoi makaya mao riu makionererio kuri honge cia wathani mwena uyu undu umwe na atongoria ao makimoria kumiumbanira na kumihukia uguo ni turahoya atongoria itu amatura na thirikari matonyitirire itura riri itu ria Kairi ona kumaga Tukuyu Makwa na Kairi kwambata uguo ciana citu ni ikuite muno ni njohi bia ici cia njohi ri guku gutire biashara ingi horo tiga cia njohi na bangi hapa hata mihadarati iko mingi sana kuna drugs hapa kiribotera Inoro TV njitago Aningige Wanyamu. Unaona ni how much iko hapo tu? 1100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Murimi wa bebe riu kwina dawa ya kwihokeka ya kurua na ngunga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka Agrovet niyo hau hanyu. Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaset. Tano ngore na madam. Acheza chini. Hi. Hey, unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa mwekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao.
So, wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ndirenda munjitikie ngutwara purati hocia pool na ningumuhikia aciari ni megukena aiko ng'ombe no ni ona sare ndurihota kumituira ri kaboka umaga nayo kamihora ugathie nayo kanitho kamiho hau iri agenyekio tugakwamukira orege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mohoro na mbere na mohoro maitu ma Inoro miaraho. Andu magana matatu kuma Kajiado ya Rugongo ni mamukirite mathomo ma gutwarithia ngari kuhitukira kigina kia NGCDF unyitanirine na ruhonge rwa NTSA makiamukira license igongona-ini riria ritafaneirio tauni-ini ya Ngong'u. Aria magunekete maugite ni tafarira iguteithia andu ethi guthondeka mieke ya mawira. Jenga wa Wambui ari na riboti makiria. Ni andu magana matatu aria magunikite na mathomo motwarithia wa ngari kuma Kajiado ya Rugongo mutaratara uria ukinyaniirio kuhitukira kigina kia NGCDF. Ndirai na wendi wa kuendorse DL yakwa to ndenda kugura kaumba niguo korwo ngicenjia wira uria rutaga wa pikipiki ndingirahotire kwirihira tondu no ndirathomithia ciana ingĩ no ndirehe irio. Oho ni mamukirite mathomo megie ugitiri barabara-ini itemi-ini ria kunyihanyihia mitino ya barabara makiria gatagati ga atwarithia a nduthi aria amwe ao makoragwo makiruta wira ucio matari license. Hii area yetu ya Kajiado North tunakuanga na ajali mingi haswa kwa hii watu ya bodaboda. Tunakuwa na at least cases kama 3 zinakuwa reported kila siku na tunakosanga uhai at least ya mtu moja kila wiki. Tafadhali driving schools, I call upon you to come together with NTSA, the regulator, and the county leaders. We bring out this one to our people. Kuringana na mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo ni ikinya riguteithiriria gicigo giki kia ubunge guthondeka mieke ya mawira undu umwe na guteithia andu amwe kwiyandika. Tumetumia 3.5 million kutoka kwa NGCDF. Hiyo ni pesa ya serikali and we can account for every shilling kwa sababu it takes about 10,000 kutrain mtu mmoja. Yeye anajilipia tu shilingi 1,000 na hii 1,000 ni yake kupata license, lakini kufanya mitihani, kusomeshwa, kuendesha gari, the many trips watafanya inagharamiwa na sisi kama NGCDF. Aria matamukirite license ciao merito afitha a NTSA ni megukorwo magithiururuka matura matiganite ma Kajiado ya Rugongo magiciheanaga makioya kanya kau guthomithia matereba horo wigie ugitiri barabara-ini riri turorete mambura ma thiguku. Watazunguka kwa hii constituency kwa siku 5 kuanzia siku ya leo. Watakuwa kwa hii ward, wataenda Ololua, watazunguka ward zote na nafurahia ushirikiano wangu na wao. Wameweza kukuja kwa mara ya kwanza kufanya outreach ya services zile wanaweza kupeana. Gerifotha Inoro TV jitago Jenga Wambui. Atumia a magavana nimeranire guthie na mbere na kunyitirira tafarira iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi. Giikaro-ini kiao na Pastor Dorcas atumia aya marire tafarira ciigie kunyitirira mwana wa kahi, ugima wa mwiri wa atumia arito ona ciana cia ngenge na oho kurumbuya aria matari na uhoti matura-ini. Pastor Dorcas augite ni ihinda aciari marahuke na manyitirire mwana wa kahi uria kwa ihinda iraya akoretwo atekurumbuyo na njira iria yagirire. Ameenda amefika mahali yeye yako sawa, amesomeshwa, ako na kazi mzuri, ako na nyumba, ako na gari. Alafu maskini mtoto wangu wa kiume hajasoma, ako kwa mitaa, anabeba mangunia imejaa maplastic. Ukienda, how many girls do you see doing that?
anasukuma mikokoteni. Sasa huyu ako pande hii na huyu ako pande hii, ataoa nani? And now after speaking to you, I just realized that in the ones that are championing matters to do with reproductive health, is the aspect of adolescents in the Ramka. So it is part of what we are already championing, because Ramka has the adolescent aspect. Ningetaka kuomba sana, Her Excellency, if you can get a rehab in Kiambu, I'd really appreciate, because we all have, all of them are private. Like now, I'm going to have a meeting with them next week, and I want them to just split with them in case they cannot just have 5. If they can sponsor just 5 per every ward, I would really be so great. But it's also hard because they're also running these businesses for money. Aikari a matura ma Githega, Komo na Gathaje Thika ya irathiro moretie thirikari erekererie mbeca iria irerikana itumite waki wa barabara ya Gatuanyaga guthie Komo wigucie. Marauga kwa ihinda iraya makoretwo na thina wa gutwikania barabara iyo iria yenjirwo na igicoka igitiganirio. Wambui wa Macharia ari na ripoti makiria. Barabara ĩno ya kilomita 24 kuma itũra-inĩ rĩa Gatuanyaga gũthiĩ nginyagia Komo mwena wa Thika, waki wayo wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2021 na yarĩ hũthĩre ciringi bilioni 1. Miaka ĩrĩ thutha ũcio aikari no marakaya kũrĩ thirikari barabara ĩno yakwo kumana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngio makĩria rĩrĩa kwaura kuona yenjirwo na ĩgĩtiganirio. Tarĩu na nduthi ciroka igathiĩ ikakwama, we mũkĩhĩngĩcana na nduthi ũkĩehera nĩ thĩna, nĩ tondũ bara nĩ yenjekire na rĩu kũrĩa nduthi ĩrathiĩ kũrĩra nĩkuo we mũikari mũhĩtũki ũrĩ. Rĩu ũgĩthiĩ ũguo nginya ngari onayo ũrahũrwo nĩ maria, nĩ to ngari nĩ ũrire mwena ũyũ wĩ handiko gacĩra karĩa matigĩirwo nĩ kanini. Barabara ĩno nĩ ũteithio wa andũ a Juja, nĩ ũteithio wa andũ a Mũnyũ, nĩ ũteithio wa andũ a Komo, nĩ ũteithio wa andũ a Gatuanyaga. No mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte haha nginya yambĩrĩria barabara ĩno ndĩrĩ yahota kũrĩka, no nĩ ĩrathiĩte kahutangio na tũkambĩrĩria kwĩra Ngai haleluya. Uria wahetwo kandarathi ĩno arerikana nĩ erĩga gũcokereria waki-inĩ ũyũ, no thutha wa thikũ nini areheria nginyagia macini ciake, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ciũria nyingĩ. Ĩno bara ya kambĩini hũra kambĩini kahũra kambĩini ũrĩa woka no kambĩini no twende ũrĩa wĩkuo thaa ici atongoria aitũ mahote kũmĩthondeka ĩrĩke twanjie ũndũ ũngĩ. Nĩ tũnogete nĩ bara ĩno, moke matwehereri mahiga kana matwĩre tũrĩgeraga kũ tuhande marigũ gũkũ tondũ tũrĩa nogu nĩ bara ĩno na matwandĩke tondũ magĩra andũ a Mũrang'a magoka makandĩkwo wĩra gũkũ na ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ tũtiona mawĩra mandĩka andũ ana kũu na tũtirĩ akenu nĩ ũhoro ũcio. Moke macagũre andũ a kuma Nguraĩ matũhe wĩra gũkũ. Mũndũ ũrona ũrĩa mũndũ ahana gũkũ bara ĩno ũrathiĩ wĩnyitĩrĩire na moko. Thĩna mũnene ũrerĩkana nĩ gũkorwo thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia waki ũyũ, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ũhutĩtie na njĩra nene mĩhang'o yao ya o mũthenya kuona matihotaga kumĩria magetha mao. Tũkũhoya mbeca icokio gũkũ ngoro nĩno ĩkinyithio nginya Juja, no cio rũgamĩrĩire no tondũ weho agerie kwaria na tarĩ angĩ tondũ gũtingĩtuĩka itũra rĩmwe division ĩmwe ĩna barabara makĩria ya 20 na Gatuanyaga ona arĩ kũrĩka kamwe gũtirĩ. Barabara ĩno yatanyĩtwo kũrĩkio na ihinda rĩa mĩeri 30. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio makĩhoya thirikari gwetha njĩra ciorĩa magũthondekerwo barabara ĩno nĩguo kũmaninĩra gĩtango kĩrĩa maragerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Alego kaunti-inĩ ya Siaya ũhete maabitha a ũgitĩri ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu kwaga ũguo moe watho moko-inĩ mao. Maugĩte wĩkinaĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria thengia yao gũkorwo magĩteta makĩgwetania obitha amwe a borithi na ciĩko ici. Abdul Hakim Gashago nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa ũgitĩri na maabitha borithi taũni-inĩ ya Boro kaunti-inĩ nini ya Aleho Siaya, aikari matongoretio nĩ MCA David Ragen matetetie wongerereku wa wĩkinaĩ mwena ũyũ kũrĩa macokeire maabitha borithi kũgonderera wĩra-inĩ wao. There are two specific groups that have been mentioned. One is called 42 Brothers, and then there is another one called Azimio, who are really creating havoc. They are stealing our motorbikes, they are killing our people,
And I think it's high time that we as a community, we rise and we come together to tackle this. Chairman wa kiama kia atwarithia a nduthi tauni-ini ya Boro Kennedy Ouru augite gukoretwo na ongerereku wa ciiko cia atwarithia a nduthi gutharikirwo na nduthi ciao ikaiyo. Tunahofia mambo yetu ya security kuhusu junction pa Boro kitokea Siaya. Tulikuwa tunaibiwa pikipiki hapo. Tumejaribu kupiga ripoti kwa polisi, tumempigia OCS au OCPD, wajachukua sheria yoyote kuhusu hiyo mambo ya uwizi ya pikipiki. Aikari amaugite kuiro aya marakorwo mehumbite uniform cia borithi na uguo gutuma muingi wikuire borithi na kumagwetania na ciiko cia uici. We feel that the office and the office of the OCS and these people, they are working with these gangs. Because it has been reported that the OCS vehicle has been seen in places with the criminals, and the OCS has neither denied it nor accepted it. Aikari aya riu mahete honge cia ugiteri kiumia kimwe kwambika mitaratara ya kuhurana na uhaguku wa ugiteri gicigo-ini kiu kwaga uguo meyoere watho moko-ini mao. We've given them an ultimatum and we've given them 1 week so that we can see that the names of those who are forwarded to the officers, those whom we suspect to be committing these crimes, we want to see them arresting these criminals. Tunataka PS mahali yako, PS Omolo, ashughulikie huyu mtu. Kama hawezi badilishwa hapa, bado tutakuwa na hii shida. Ashughulikiwe, apelekwe mahali ingine, tupate OCS mwingine ambaye atashughulikia wananchi wa Siaya ili tukue na amani na wezi isipatikane kwamba polisi ndio wanafanya hii uhalifu na wanatumia magari za serikali kufanya uhalifu. Gary Fotera, Inoro TV, Jitago Abdul Hakim, Gashago. Kugena kuwa riri mbura irathie na mbere kuura icigo-ini itiganite cia bururi, muingi wa kaunti ya Kajiado na igithia aria maratwarithia na mbere miako ni moritie kurumirira mawatho mothe ma miako niguo gwithemana na mogwati maria mangiumana na miako itakinyanirie ikiro. Ni mukana uria urutitwo ni afitha wa guthurima ukinyaniru wa miako kaunti-ini ya Kajiado Salim Risa uria ugite ni mareka uthuthuria wa gukurana nyumba iria cirathie na mbere na gwakwo gutekurumirira mitaratara na mawatho ma miako. Muingi urathingatwo ndukamairirie kuhura riboti ungiana mwako o wothe uri na miatuka kuigwa ugekeka kana winamite. Kuna zile tumepeana vacate orders na kuna zile tumewapatia rectification ways to correct the way the buildings are, so that at least tusipate hizo calamities ya nyumba kuanguka ama kulino zingine ama kumwagia nyumba zingine maji. So hizo vitu tumesha consider. So zile ambazo probably because Kajiado is vast, kuna zile hatuta exhaust zote. So we are requesting wananchi, developers na resident of Kajiado generally, if there is anything that they see that need to be attended to because of the outcome of the heavy rains, probably El Nino or just heavy rains, watujulishe so that tukiingira iharo-ini mwiroreri timu ya Kenya ya airetu matakiritie miaka 20 nirohire thabari hwai guthie bururi-ini wa Cameroon kuria erigiriirwo guthaka ngucanio ya kumatha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup na timu ya Cameroon. Airetu a Kenya megateire tigiti wa guthaka na Cameroon thutha wa kuhota timu ya Angola raundini ya mbere. Coach Beldin Odemba etete athaki 23 aria marehariria thabari ya na aria mena gibarua gia kumenyana na Cameroon ngucanio-ini iria igathakwo muthi wa Jumamothi. Ngucanio ya Joko igathakwo tariki 17 mweri uyu guku bururi-ini.
Kũngĩna kwa timu ya Arsenal nĩrahotire timu ya Sevilla na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya gĩkombe kĩa UEFA hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Emirates. Bao cia Trossard na Busak na kwa mwĩhoko wa Manchester United wa kwĩgwatĩra tigiti wa raundi ya 16 mbĩtĩka-inĩ cia UEFA no ũrathinĩkana. Nĩ thutha wa United kũhotwo nĩ timu ya Copenhagen na bao 4-3 hwaĩ ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa A. Mathĩna ma United marambĩrĩirie ndagĩka ya 42 thutha wa mũthaki Marcus Rashford kũheo kadi ndune. And Gonçalves levels it. And he scores. And he made it look like it was the easiest thing. Mwiroreri mohoro macio ma mathako maharĩrĩirio nĩ mũndũ wetagwo John Katawanjohi na nĩ shabiki wa timu ya Arsenal. Mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho no ririkana ũmũthĩ nĩ tũratanya atĩ President William Ruto nĩ egũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbunge cierĩ mathaa ma mĩaraho tũkĩrĩgĩrĩra atĩ thaa 8:30 nĩguo agĩkorwo akĩambĩrĩria ndũmĩrĩri yake. Koguo no tũgũikara tũgĩcokaga mwena ũcio wa mbunge no kwa ihinda rĩrĩ hau niho tũgũkinyia niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.